ikira 99 ukorwo wina kanya ga kwihotanira ciringi 300 na kana 100 orona kana bonathi ya 10,000 thie thimo-ini yaku M-Pesa paybill number ni 137171 account name ukwandika Demo K 29 nigetha na ukorwo wina kanya kega ga kwihotanira ciringi 300 mbeca iria ci makereka mana na riri ni ikereka ria mbere muhotani witu hihi wa ikereka ria mbere director egwitwa atena nigetha ngoro ngimunegereria reke tugetha muhotani ucio na korwo niwe ugukorwo ugikihotanira reke nyambe nguririkania ati wina mbeca ta icio no ukorwo wigika maundu maingi muno makiria ni tondu no ukorwo ukiinuka na mugunda kana broti gukuringana na uria ugukorwo ukibangite na ndira kunyitithania na endia a broti haha mwena uria wa Murang'a na haria makutano na ni ukio carriage kana frafredia ya Marwa uria kihingurite mwena ucio kuma Keno na Dagmalad Investment Limited mena na project ireto Hillsview Estate ekuria makutano broti 50 by 100 kilomita 2.5 kuma frafra ya Rami ndagika 10 kuma makutano junction na ni kundu gukurite muno makiria ungigithia ona ungigikara frafra ya Keno tugukwirite na Marwa ikahingura mwena ucio muno uguo maundu mothe kibiashara makagacira Hillview iri handu hahoreru muno na handu hega ha gutura na kwina irio ciothe ungibatara cia githirikari thibitari mathukuru irio ciothe cikura vici cia githirikari 50 by 100 marakweria thogora wa 520 kuria ni hamwe na marihi ma taito na wiki ngirigana rimwe icio ngire kwa hinda ria mieri 6 mena project ingire to Ushindi Gardens kuria mala 40 by 80 urenderio na thogora wa 350 na ni kilomita 2 kuma Kagudo Road hakuhi na KBC mala wiki ngirigana rimwe icio ingi mwaranirie uria ukuriha na kiru gitwo installment kwaro makiria mari gwitukira 0740 888 0740 888 kana makore haria Ruiru Kihunguro CNM Center first floor mukiaranirie nao iguru rigie urio gikigira na Kaguda ni tondu takiri na Kaguda ni rakiona urio makunya meri matatu na thutha Kenya benegerane mbeca 137171 account name wandike Demo K 29 muhotani utuko mwitatia aletwo Karen Joki na tuna mheshimiwa wa Karen okay Joki we mwega hello niki wanege noguo Joki hello we mwega niki we ni negena ringi uguo niki we ni negena ringi uguo de gari ino nikio ndi negena-ini we mwena uriku mwena wa Thika Thika niyo na ni mbeca ndagwitira 100 nigetha uthi na mbere na mihang'o yaku Joki hello Joki ndoiga tutiraiguithania ona hanini chamo no tumwethe ndagika ingi ambe ahange thengio ni tondu andu aria mekime mitambo-ini inyu mwarahukite hamwe nani mundu gwitwo Kamau Kanyi wa Soko Huru Naivasha mitambo-ini muno makiria aranjira good morning Shiro kubwa Sidza uranjira Naivasha yothe yi maitho na twina muheshimiwa wa haria Lakeview riu tukiigwe nakuo kuu kuhana atia Naivasha nayo ikuria county ya Nyaikuru na ni city riu koguo akauma city na kiago ka city agacemania na muheshimiwa wa city riu muthe ndaria na itonga hatire kwaririria na hatakire kuria maregu nyambe nguririkanie aheshimiwa ndinao rucini rwa muthe nina mheshimiwa MC Alex Bogwa kuma kuria Lakeview Ward ndina mheshimiwa Anthony Marago MCA wa kuria Karen watiwa Karen oigwa Karen from Karen karibuni sana asante yabe ngure ngire maro yo mheshimiwa Alex wambio geithie mwero ritumenya Lakeview atiga kuhana thengi muno amari twajeta kwa Alex Bogwa kuma Lakeview Naivasha
kana ni muikariri wa giti kia budget and appropriation County Assembly of Nakuru. Lakeview kwina maundu mega marathi na mbere na wa mbere ngithie eroreri TV yothe Lakeview ndamenya othe kuma kuria kihoto ni ndona tha ici manjira TV ciothe Naivasha cirorete Kameme ko ndimucokerie ngatho ni wendi uria mukorete naguo aikare Lakeview na Naivasha na Ikuru yothe na ngeithie ngina anene aria othe tha ici ndiramenya meroreire na County Assembly ya Ikuru yothe ni ndiramiona forum yothe makera to articulate issues cia Ikuru ndimucokerie ngatho muno na njokerie ndo a Lakeview ngatho muno ni undu wa kuhe gitio giki ya gukorwo ati no njikare ndita munene wao na mutongoria wao ni wanene yakwa ko ndimacokerie ngatho muno ni undu wa kuhe that opportunity kabisa. Thank you. No, Mheshimiwa Marago, karibu sana. Asante. Ni Karen. Karen. It's Karen. Karen go kala. Thank you muno. Wabere gwenda gucokeria andu a Karen ngatho. Na ndimakinyirie ngeithi cia mwathani o haria mangikorwo mari. Kuma iturani ria Karen wa keri. Umuthi ni ngwendaga ugicokeria andu a Karen ngatho ri. Njokeria andu a itura ria gwitu ngatho. Kundu gwitu Mathaithi Mathira constituency. Nyeri County. Koguo umuthi na ikeno kinene muno ngiuma Karen umuthi nikyo ndamba gucererwa nini. Tuma na kamubango tondu ni hindi umuthi ndina a very busy day. Andu a Karen umuthi me wabicini yakwa tugika kuhuria bursary tago bursary application. Umuthi wabicini yakwa ndira expect andu marakinya 3,000 uguo. Uguo ndarikia ni gucoka kwihenya ihenya nigetha tugithi na mbere na kukimahe kira twamereire twathurwo ntuku make sure kwa ati bursary tukiheana nitugukorwo na uigiririku wa kuigana na ngeraga andu o woka tondu nie njikaga bursary application literally mwaka riu njitite andu 3,000 kuri aria makona tamu ya mbere kuri makona tamu ya keri kuri makona tamu ya gatatu koguo muthi maundu ni maingi kuria mwena wa Karen ni hau ni hega muno makiria muhena gatabesa cigana ithuĩ gũkũ Nairobi tuma twaigira bunge no ithe turaingirire ri twakorire o ward yaheagwo 3.5 million milioni 3 na nuthu no riu twaigira tugikinyitana na governor witu tukiuga atiri githomo ri ni Nairobi andu ni mugaga mathina mekure icagi-ini Nairobi niguo gwithina ure muingi piu ciana itiku itarathoma tukiuga reke tuongerere mbeca cia bursary na tukiga mbeca cia mabara tukiga mbeca cia mathoko tukigaga mbeca cia mathibitari he bata githomo ciana cia citu ikorwo igithoma koguo tukiongerera kigina kia bursary tuheanaga milioni 7 o mwaka na riu tukaciheana in 3 phases ni tukambirie na ici igiri 3 cia tamu ya mbere 3 cia tamu ya keri na 2 cia tamu ya gatatu ini nice yes tuka no tulicoka hau turani kana Karen kore ndume kire marabatara bursary no ndokethe titana Ikuru na Ikuru ngo twete bursary muno na ward yakwa ni turaheanire mbeca I think 3 weeks ago na turaheanire 10 million koguo njuge o uguo andu a Karen mauga ona kore siri ni turaheana wega bursary na Ikuru twamerutire kuma 110 million tukimikinyia 342 million kuga ati tari ward yakwa ya Lakeview ni ndiraheire andu othe aria marenda gukorwo makinyita bursary koguo kuruta wira na governor at times ni guteithagia niguo at least ongikorwo andu a Karen ni maraheo bursary ri na nio the epitome of the society ri koguo njuge tugathii uguo tukiugaga ati the economy ikigutha andu itu ri tukerorera na icio no ya bursary no mhakerorwo wega to matura-ini maitu tondu ukora tari kundu ta Ruiru we observe the population is very very high and ikoigua kwina agitation of one man one shilling one vote tondu at one point ungimuria kiria araheana tokoro araheana 2,000 kana 3,000 tondu in my ward the minimum I give is 3,000 no gukora some other counties taramu wakora ati mwana ni araheo ngina 50 even others sponsored out of the country but within our region
urakora twi haria thi bado we are still struggling because of these funds. Ona mundu ramunina thina. You know uramunengera o besha. I would have expected that mwena uyu witu our tax and our revenue is very very high. Tukineana besha iria turaneana ri cigoka o oguo niguo na ithu tugakithi mahitaji mado itu. So at the moment we are doing very very bad. Na kwina so many problems. Ungithitha ishikayothe at the moment Kayothe na Ivasha okuria ngoragwo ni gukora hena andu in my office until now matira imagine ati battery ni cirathirire until today 3 weeks later checking is ciumite no ni maroko gukwira mwana wakwe mucii kuguo hena thina and we must address thina uyu across the spectrum tukiroraga miena yothe kuguo no hoe na ikune turirie governor twenda gukinyia $500 million niguo tukorwo ati if we are working with $500 million wodi yakwa ne ngugia milioni ta 10 na kindu you know 15 million ni nguteithiriria taru ciana cia form 1 are struggling na hena thina ungi mwagiro kumurika muno thina wa CBC ciana iria ciraingira class 7 class 8 mwana ucio araingira ta mwana wa form 1 arenda roka uniform books files gina fethi ya around 21,000 that generation irio mucie at the moment kugo cio ni thina wikuo in the entire nation to Lakeview kana Keren kana kuria kungi but it is in the entire nation and no muhaka mumurike maundu ta macio niguo tuteithiririe bururi turi ho muheshimiwa ni tondu ndaiguria letana ria muheshimiwa ni uria tungiongerera mbeca cia basari nigetha tuhote kwa accommodate na guteithia andu aingire tumateithie undu twamateithia tondu ringiri mundu renda ngiri ta 30 muhete ngiri 3 ni arona no weke kaundu no ni kaundu kanini muno na ni gukorwo kwina riendekithia ria uria ringi githomo gigitoreteretwo ni gitina marihi kana no tukinye level ya kuga thirikari ni deal na githomo completely ona nitige na CDF governor nitige kuheokigie na kuheana basari ndeto yo ituike incorporated handu hamwe thirikari nene yo murigo wothe wa githomo ati mwana agithie ndaretio mbeca is it possible ekegwire muthiro gitu maina reciria riu niri hanaga wega muno rikiario rikiario ma TV ni rikiandikwo magatheti-ini no ugirora performance ya thirikari uhoro-ini ona wa kuhe macukuru mbeca iria cietagwo capitation twari nayo haha muthenya ungi mathukuru makienda kuhinga tondu mationaga mbeca riu basari ta ici ciuma mwena wa county ri cingioyo ati icokio kuria national government na reke ngwire kuri thukuru makorwo metereire riu basari icio kidogo magetagira mbeca iria nyingi ciume gwi thirikari ni ndire na mwihoko na thirikari ati no tumahe madila na horo wa githomo wholesomely mario ike reke for now tondu nie hakwa ndukioi ndie na mwihoko na nituonete performance ya thirikari ire koretwe hana in terms of disbursement ya capitation fee to schools igako idilete maudo ma principal makaremerwo nginya ne ku supply ne ku engage ma suppliers au airio magako mena thina muingi muno reke tuthi na mbere na basari no gakora ati tariu gwe ma constituency ugakora mubunge wa kuuri akuga thukuru ciothe cia kuuri ni akumenya uria guci support na CDF no gakora thukuru ni rahota guko igithie na mbere ni rahota arutwo ni marahota guthi guko magithoma magetagira national government marehe mbeca koguo it's a big risk gucokia mbia ici ciothe nyongo-ini imwe tukabrika tangu mwana wa Fafi constituency ndamirikana muno tondu ndamithomire ngatheti-ini mubunge ni ahena nginya ciringi 50 kana mbeca icio the mwana arabatara guthie thukuru na hau no mheshimiwa araiga uhoro wigie ndeto igie one man one vote one shilling president mheshimiwa Marago gicigo kia Mount Kenya nikuo arakoretwo agithie na nie kire ndeiguire kinene ni bara ni uhoro wigie one man one vote one shilling ndi na uigua urona ne kwaria twaragia tu priorities reke ngwire muthiro gitu maina umani atiriri aya angi makoretwo makiaria uhoro ucio thutha wa BBI ri no maoni ti maundu me serious naguo tondu ithuĩ hindi atwari mwena-ini wa BBI na tukauga ni turenda tu introduce kindu gitu one man one vote one shilling aya me thirikari-ini tha ici nio matuhurire barari nene makira andu agwitu atiri ni maheni matingihotekeka tiganai anga nayo gukirwanga ni iti turethera twari serious twarehete BBI tugaga one man
one vote one shilling koguo na thaa ici kuigwa mundu imwe wa thirikari wa Kenya kwanza akiuga uhoro ucio ri niguo tu enjoy tondu no you get riri to enjoyment haha tondu ungi rora ta kahinda kau uguo ri ringi aria mari thirikari I was not in government then back then ndarutaga thibitari na ndari o chairman wa CDF back then no thaa ici uguo ri the reality must hit o uria wauga atiriri Mount Kenya region kiria kihurite guku ni bara at the moment nituroni president eguku mwena ha Kiambu Harari na handu ha andu moe microphone na mere president to the face ati niturahitaji one man one vote one shilling ati niturenda kuongerera kigina ya gukuguo what we are having today ni stooges na ndiraria horo wa stooges niki kurai na bill ya kuongerera allocation to the counties turari tume billioni 385 tuigire 427 billion counties yongerero tana ikuni tungrongereire like 6 billion shilingi billioni 6 ni kuga ati wongerero na thaci turahoya ati governor tukinyerie 500 million or half a billion ungiongerero shilingi billioni 6 ri what can you do with that health peke yake Naikuru it is worth the entire Nyandarua county budget tondu health ya Naikuru peke yake ri turariririo horo wa 8.6 billion budget yothe ya Nyandarua yothe we are talking about 9.1 billion kuko tukauga atiriri angikorwo no tuongererwo mbeca ri what can happen tuguthi na mbere but what we have in the Senate today twina senators ana matara defend devolution at all na tuge the senators ala twina all the issue they should not be in bed with the executive kaida negakinyu tondu they are the defenders of devolution niguo mweshimu oyo one mbeca gwake tha issue ongererwo mbeca ri no muhaka mbeca icio cietokio from the senate na cingĩakwo hetokio from the senate ri and most of the senators mokire na makivote against that bill ona atire guthoma ni the bill ni yoka nega shoot down like my own senator we arogamire akiuga I vote no I vote no without even any explanation there is a repercussion on the ground na juge atiriri kiria giothe kingioka within the senate no mwaka kihetoke as long as kiroka guteithiriria the counties tuongerwo the allocation niguo oguo turauga haha oguo ri tugaire andu mbeca kingi na kingi ni wamuria kiuria kia kana no ehoke thirikari uhoro-ini wa mathomo at the moment hatire mundu ungihoka uria ungi at the moment ni undu wake ungirora tha ici uguo ri Kiharo constituency marariha 1,000 per year there is even a feeding program at the utilization ya mbeca cia CDF nironekana kuria cirathii what about the other constituencies tatodo tiate matirona mbeca ici ri what is happening kuko juge atiriri Mount Kenya region umuthi o president ego ko Mount Kenya niki turona tha ici uguo governors ni gutengerani maratengerani uko na senators na njuri atiriri it's for the first time ta region ya gikaro gya gatagati to Naikuru ya part and parcel ya Mount Kenya tuge senators mateithiririe governors marute wira at the moment let us deliver to the people 2026 ya kinya haria June ri ni tuburane no tha icio go no ngithoma ngatheti it is oyo arenda gutuika gitikio uyu so we are pushing our governors to the extreme tareke tuingire thini wa bara icio mweshimio marago na turanie kaya tongoria aya tumuthuraga mutwendagira atia tondu riu ni inyu tuthurite riu ni inyu riu turoka wabici-ini cianyu ro muthenya ungithingathiti ya Daily Nation irari horo wigie kuhuranira mahinya thiini wa counties iyo niyo bariria imwe na wa Kirima onokorwo ni gukire kaunti ingi cikire haha ni ati ona ungithie thuru ni ukuona Kirima ni kuonga kwihire tondu na Nairobi tukiugaga no part ya Kirima tondu andu aitu ni makihurite na bara cia Kirima ni extreme na ndona gukwa Nyerifu kwina bara ya Sakaja na mundu gwitwo Sifuna no tarure tukimurika uhoro wigie Kirima taru hinde tukuona president athie na guku western uigwa kambuni cia economic forums
ni turenda kuhererio mathiri ni ndiraigwa mheshimiwa Kiari horo iyo one man one vote one shilling no mucemanio ucio othe wa president thikũ cio igĩrĩ ngano cia marimo njiguĩte oro mũmbunge nĩ mararũa na governor nĩ mararũa na actually taru Kiambu nĩ mbunge na bunge senate na governor no bara ĩrĩa ĩrakinyira handũ nginya kũrauganĩrĩrio ni ndorete horo wa bara cia thirikari cia matũra na ndina observation yemwe wanaikua handũ mũmbunge ararũa na governor na rĩmwe nginya senator to an extent no muno mũmbunge wanaigua handũ ararũa na governor umenya harĩ handũ arenda gũkungia wara tondũ wĩra wa mũmbunge nĩ ũrĩkũ wĩra wa mũmbunge rĩ abataire gũkorwo akĩrũa na president uthii wa na mbere wonekane mathondeke sheria kuria mota mayoraigwa muthuri uku wa Naivasha akiuga mamenye ni atia mangihitukia watho mũmbunge wothe araigua ararũĩrĩra arenda kũhũrana na governor nĩ gũkorwo wa mbere either he biacara imetwo hata uthe cartel ni cartel iria araigua rĩu mũndũ aingĩra hau rĩ ageciria no ko governor ũrĩa agĩsupportire rĩ nĩ agũcokia guoko magakĩhĩtanĩria hau kana agĩkorwo nĩ arenda gũkĩrũgama governor gĩthurano gĩkĩ kĩroka mũndũ ũrĩa ũkoragwo na haro genuine na governor nĩ MCA wewe mũmbunge wĩra waku nĩ ũrĩkũ wĩra waku nĩ national government we ndũikare kũu na president mũrore nĩ ũmenye nĩ atĩa ũhoro ũngĩkinyĩra andũ ananchi ũthii wa na mbere ma CDF ciana ingĩthoma atĩa no wewe mũmbunge wauma kũrĩa National Assembly ũgoka ũraruta wĩra wa MCA araga kũhũra governor nĩkĩ ithuĩ nĩ tũhetwo wĩra wa oversight ya oversight governor the only genuine haro ĩngĩkorwo ho na niĩ nĩ njugaga nĩ harĩ ũraigua atĩ MCAs nĩ mararũa na governor gũtarĩ na intervention ya ambunge aya tondũ naya nĩ marehaga haro imwe itarĩ na haro ya Meru was very genuine makarehe haro na governor nao ti andũ wega atĩ othe waigua nĩ mararũa na MCA ũkamenya MCA ona waigua atĩ he gwĩkĩrwo mũhuko uti MCA ũngĩikara atarĩ na ũthii wa na mbere gwake atĩ ahorere atĩ tondũ nĩ araheo akera andũ atĩa mĩaka ĩngĩ ĩroka akera andũ atĩa no ũmenye ithuĩ MCAs nĩkĩ tũtendaga haro nyingĩ twendaga ũthii wa na mbere tondũ mũmbunge arĩ na CDF yake niĩ ndĩ MCA ndirĩ na kĩgĩna koguo no nginya njĩre Sakaja oka haha na haro rero aigua Nairobi ti haro nene atĩ ona senator wa mĩigua nĩ wĩra wake araruta wa oversight gũtirĩ haro titakũrĩa na ikuru rero aigua senator waku arauga atĩ nginya ma MCA atĩ manyitane hamwe marute governor mamũhagũre gũkũ Sifuna no kuuga araugire atĩrĩrĩ manyamũ maya matũraigua ma school feeding program na nĩ budget nene twĩgĩrĩire hau is almost 1.7 billion ona senator rĩ akĩrĩ na thĩna augĩte atĩ rani kethiĩ nyone 1.7 billion ici nĩ kũ irathiĩ eke tuge senator wa Nairobi nĩ wĩra wake araruta in fact is not malicious in any way tũrĩa tũrona kũrĩa kũngĩ tondũ ntarĩ arauga atĩ nenda gĩtĩ gĩa Sakaja uwe nĩ wĩra wake araruta akauga reke tuthiĩ ground tuone rĩu Sakaja nake nĩ abataire amwĩre nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere issues ciothe ciothe akiraise nĩgetha tũgateithania ũhoro wa oversight no haro ya governor na MCA is the only genuine war ĩrĩa tũngiuga MCA ararũĩrĩra ũthii wa na mbere na kĩoro na Nairobi tũhoreire ũguo ithuĩ tũtirĩ na haro na governor witũ na niĩ nĩ ithuĩ nĩ kũrĩa county assembly ya Nairobi ithuĩ Azimio nĩ ithuĩ aingĩ na governor nĩ wake no wa UDA na tukauga aca maũndũ macio mangĩ mothe in consultation na mũtongoria witũ Raila Amolo Odinga tukauga reke tuhe mwanake ũyũ kamweke na so far so good tondũ marĩa twarehe twamwĩra tuongerere bursary na rĩu budget ĩno ĩngĩroka twĩna matanya ma kuongerera bursary itũ tukinye na hau mũthuri ũrĩa ithuĩ tũkona milioni ta 10 niĩ gwakwa tũrarĩ na governor neighboring ward ĩtagwo Mũtũ-inĩ last week akĩhingũra thoko ndĩrenda rĩu twarĩkie hau nĩ tũraririe nake aranjĩra twarĩkie hau tũgũka harĩa Karen tũhingũre thoko inegene rĩngĩ gĩkũrĩa rĩake na no njuge o hau ũguo mũthuri ũcio auga atĩ bara iria ũngĩona a very genuine war nĩ between the MCA na governor kwa hiyo watu kama ikitio mondo mutingiagia reke njuge atĩrĩrĩ ta rĩu Naikuru for record Naikuru tha icio ũguo rĩ twĩna ward fund at the moment na county ici ingĩ ciothe cirarũa cio ward fund na niĩ ndita mũnene wa budget Susan Kĩhika nĩ ahũragĩra thimũ before thiĩte gũthoma budget
na kanjĩra Alex ensure o wodi nĩ ona mbeca iria yagĩrĩirwo kuona na wodi iria ĩrona mbeca iria nyingĩ mũno rĩ ĩrona mirioni 44 ĩrĩa ĩrona iria nini biũ rĩ ĩrona mirioni 25 ũngĩthi kũrona mũndũ ũcio atĩa mũndũ nĩ ndathi ndamwĩra atĩrĩrĩ na nĩ governor ndamwĩra atĩrĩrĩ Susan nĩ ndĩrenda rĩrĩ nyongererwo basarĩ the previous regime rĩ maraheagwo mirioni 2 aroka aratuongerera mirioni ĩngĩ ĩmwe cirakinya 3 na aratwĩra atĩrĩrĩ rĩu no tũrute wĩra hamwe ici ndĩrakũnengera ta wodi yaku rĩ ici mirioni 33 ciaku Alex rĩ ndũhe mbeca ingĩ urehe uhe andũ aya ũguo ĩ na niĩ ha mabarabara rĩ nĩngũkũnyitĩrĩra twĩna program ya imarisha aikari a Kayole tha icio tondũ mererorera tha icio ũguo rĩ hena matinga tha ici me ground mararĩma mabarabara kũu Kayole na megũthi na mbere for the next 3 weeks mũndũ ta ũcio tũngĩrũa nake atĩa na nĩkĩo tauga atĩrĩrĩ ũngĩrora senator wa Nairobi rĩ bara rĩrĩa ararũa nĩ genuine war tha icio ũguo witũ rĩ tũrarũa kĩndũ ona tũtaramũnyita wega thĩinĩ wa mbunge ya Naikuru rĩ twĩna ite 3 harĩa mbere gĩtĩ kĩa mbere nĩ gĩa speaker mwena wake worio kwĩna gĩtĩ kĩa mũndũ wĩtagwo governor ũrĩa nĩ okaga gatũhe state of address na standing order itũ ndĩnayo haha ũguo rĩ ndĩnayo haha ũguo standing order itũ haha ũguo rĩ 25 ĩratwĩra atĩrĩrĩ address by governor senator or any visiting dignitaries governor nĩ okĩte na gatũhe mathĩna make within the assembly senator rĩ ona ndoĩ bunge itũ kũrĩa rĩ ũngĩmũria direction no ataumire Google map oke nayo tondũ nĩ ũndũ wake kuma apishori ndarĩ oka bunge itũ mũthenya ona ũmwe tũkũria is it genuine nĩ arokĩte akauga atĩrĩrĩ revenue ya Naikuru nĩ ĩgwĩte na ĩkagwa biũ atĩ tũgũithĩtie revenue na around 2.1 billion na radi nĩ gĩtĩ kĩrĩkũ araikarĩire haha kĩu na mũcimi maragwo ndũgĩki yakwa ndangĩraikarĩire araikarĩire gĩtĩ gĩkĩ ũguo na arauga atĩrĩrĩ nĩ tũgũithĩtie revenue itũ no ngĩrora atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ na mabuku ndagereire tondũ rĩrĩ haha ndĩ na ibuku rĩa COB na nĩrĩo rĩrĩ ũguo na nĩrĩo rĩrĩ ndĩrĩ mũnene wa budget na wahingũra ibuku rĩrĩ ũguo rĩ 438 nĩgũkora rĩrĩ the actual revenue ya Naikuru county na ĩ haha ũguo na no ũmĩthome this in form of billions this is 3.13 billion no ũgakora atĩrĩrĩ senator nĩ ekuga atĩrĩrĩ macio nĩ maheni Naikuru ĩranogotire kĩ gĩkĩ na gĩkĩ for the best part kĩrĩa senator witũ angĩka rĩ nĩ oke bunge ya Naikuru atũikarie thĩ na noko nĩ mathaa 8 nĩ tũkũmũthikĩrĩria atwĩre mateta make mothe no tha icio ũguo anyitanĩte na cartels othe a Naikuru anyitanĩte na the former governor akerwo nĩ egũtuĩka governor hau mbere tũkeyũria atĩrĩrĩ rĩu niĩ tha icio ũguo ingĩthi njuge atĩ ndambi bara na the next and the next and the next where are we headed nĩ tuonete bara icio Meru rĩ makarũa bara nginya gwakinya handũ they are not progressing anymore kũrakinya nginya andũ nĩ mambi kũragana rĩu we had a young person etagwo sniper down nĩ ũndũ wa siasa icio ũguo Naikuru rĩ tũngiuga nĩ twambi gũtindĩkana haha ũguo rĩ nĩkĩ tũgũkorwo tũgĩka gĩtĩ kĩa Naikuru tha ici kĩna Mũgĩkũyũ na ti ũgabira tha ici kĩna Mũgĩkũyũ tũngiuga nĩ twa impeach Susan rĩ tũranengera ũgĩtĩ na Gĩkũyũ nĩkĩo kĩingĩ kũrĩa Naikuru twakĩneana mwena ũrĩa ũngĩ in 2027 what will happen wiyathi witũ nĩ tũrathi tũkĩũteaga na bara cia Susan citinambĩrĩria haha ũguo ngwĩre ciambĩrĩria nginya hĩndĩ ya nomination kana appointment of CECs and CEOs akĩrwo atĩrĩ Mũgĩkũyũ nĩ ndagĩrĩirwo kũheo ite ici ciothe mũndũ ũrĩa defend nyũmba rĩ ena senator Mũgĩkũyũ rĩ nĩ bara yagĩrĩirwo gũkorwo hau kana nĩ gũmũsupport koguo njugi atĩrĩrĩ welcome senators haha ũguo rĩ kana mũmbunge rĩ mwĩre atige na bara cia harĩa mbere 27 yakinya rĩ Keroshe nĩ egũka no mwĩre next time atige ku address andũ TV-inĩ okay nona hau wa memorial hau araria hau nja hau gate ni ya wa memorial okay te mũcemanio hau oko ti wa memorial rĩ okay harĩa Naivasha town tondu what is happening here aroka ageta mũcemanio ndudu nini ndudu ĩno nini areta rĩ no ya misinformation nita Hitler during the time of Hitler media was used kusambaza information propaganda ndeki okay atwĩre atĩ ta bunge ya Naikuru wa memorial mũgũnda tũrawenda no oho
na nä tå gå coka hau nä tondå kwä na nginya kotoda ä rä a na ikuru apio kwä na mathä na maingä må no mheshimiwa å kä ongerera point ä yo he handå ugire nä nyue aingä mwena wa Azimio Nairobi na nä maraugire rä u må kå rutania wä ra na må ndå å gwä two Sakaja wa UDA no maitho marorwo wega rä gå tironeka ta kwä na UDA na Azimio tondå ta rä u na president nä we å rethera må the wä ra tutarathiä hau reke he kaundu ngwendaga kuga uguo mweshimiwa arauga na nĩ ngwenda kuga atĩrĩrĩ nĩ ũndũ wa kwaga rĩtwa rĩega reke tũcite haro no rĩrĩa muona ma MCA makĩaria kũrũnga gavana makiuga harĩ hatirathiĩ wega itigetwo haro nĩ tondũ magavana onao rĩ matinarehwo kuma matu-inĩ no andũ ta ithuĩ na kũrĩ gavana matararuta wĩra mataranyitĩrĩra kĩgĩna kĩa mũingĩ na ũigĩrĩrĩku ũrĩa ũbataire na ithuĩ tũta MCA twarũgama na tuge harĩa hatirathiĩ wega rĩ nĩndĩgetwo haro tondũ katiba itũ ĩtũhete mawĩra matatũ ithuĩ twĩ MCA wa mbere nĩ oversight nĩ kũrora ũrĩa kĩgĩna kĩa mũingĩ kĩrarutithio wĩra mũthii wa na mbere ũrĩa ũrareherwo mũingĩ wa kerĩ nĩ gũthondeka sheria tũkagĩthiĩ twaikara mbunge tukona Nairobi County tũthondeke sheria tũcenjie ũguo wa gatatũ nĩ representation gũkĩaria on behalf ya andũ anyu rĩu magavana ta maya rĩu ũhoro ona wakĩigua mweshimiwa wa kũrĩa Lakeview akĩaria ũhoro wa gavana wake ona akĩaria na shortcomings ciake tondũ rĩrĩa gavana atararũmĩrĩra ũhoro wa magoti rĩ kũu nĩ gũtuonia atĩa wathi kũrĩa Meru ũgakora atĩ anga gavana nĩ aregire nginya kũhe kĩgwa gĩgĩtwo atĩ World Development Fund rĩ nĩ karĩtwo tu reke twarie ma tita CDF ma MP aya ũrona makĩrehe haro nĩ maregire piũ gũtũhĩtũkĩria tũkorwo na World Development Fund haha nĩ harĩa wĩragwo rĩu tũgakiuga atĩ aiko ĩyo nĩ mwatũima biũ rĩ we o ward yaku o mwaka nĩ ĩrĩonaga project kamwe na no ikore no kau kamwe urona koguo gavana angĩkĩenda mũno makĩria rĩ atue we wiki no wagĩthurirwo rĩ ũgathiĩ Kiambu ũgakora atĩ gavana nĩwe ũrarehe nginya tũcui kũrĩa gĩcagi-inĩ rĩ kaĩ MC wĩra wake ũgĩtuĩka ũrĩkũ twathurirwo ithuothe hamwe niĩ ndikĩrĩ na World Development Fund no nginya we gavana tũikare hakuhĩ nawe nigetha area yakwa yone uthii wa na mbere tũngĩgĩthiĩ tuone we uthii wa na mbere tũtirawona we nĩ kwĩhũra gĩthũri ũkiuga we nĩwe wĩna powers ona ithuĩ tũgĩcoka harĩa tũthome katiba tuone niĩ ta MCA rĩ mahinya makwa nĩ marĩkũ na nĩkĩo ũiguaga sometimes tũgeka kĩndũ gĩtwo flex muscles tondũ rĩu muscles citũ rĩ gũtirĩ mbia tũracontrol atĩ ndũgwĩka atĩ ũkaigua MCA nĩ mathiĩ marehe impeachment nigetha tũgĩũke metha-inĩ tũhote kwaria eni ũkaigua MCA nĩ athiĩ nĩ arega kũhĩtũkia mawaziri ma governor nigetha tũrehwo metha-inĩ twarie na nĩguo njũkire MCAs are very genuine people by the way tondũ ithuĩ kĩrĩa kĩngĩgũcokia gĩtĩ-inĩ nĩ wĩra kwa wananchi ona ti mbeca tondũ mũcara witũ nĩguo mũnini mũno wa structure ya thirikari koguo ndũngĩrĩgĩrĩra atĩ nĩ mbeca iria ũgũtura mũcara-inĩ waku atĩ ũgacokia kũrĩ andũ no nginya ũgakorwo ũrutĩte wĩra wa ũthii wa na mbere na warora across the nation turnover ya MCAs ĩkorwo very high no nĩ ũndũ wa magavana koguo nĩ ngwenda kũ-disabuse notion ĩyo atĩrĩrĩ atĩ MCA maria mauga curu kana cere atĩ nĩ haro mambĩria na gavana aca nĩ wĩra witũ tũraruta ithuĩ ĩni na rĩrĩa marega gũtũigua rĩ we flex muscles on to ũguo ũhoro ũcio wa nĩ tũrakĩonire na tũranyita ũhoro wa mũtongoria witũ na mixed feelings tondũ rĩu ithuĩ tũtirakĩmenyaga tondũ ithuĩ ndũĩ niĩ ndĩrĩ ona mwĩhoko atĩ rĩmwe no ngona mũtongoria wakwa Raila Amolo Odinga aingĩrĩte State House koguo nĩndanyitirwo nĩ wasiwasi hanini no ndĩrakiuga tondũ nĩ mũtongoria ndĩĩte na nĩ njĩtĩkĩtie maũndũ marĩa arenda gwetha nĩ maũndũ ingĩtĩkania namo na nĩ maũndũ mangĩrehe ũthii wa na mbere Kenya na ĩkorwo nĩakinyĩte handũ akarora atĩ no athiĩ rĩu kũrĩa African Union rĩ niĩ nĩ kũmũsupport
na niĩ ndirĩ ndĩraigua handũ atĩ Ruto arugamĩte agakiuga atĩ so far nĩ aramũcanjetereire by the way njigue kana nĩ agũkĩmũsupport no warora credentials cia mũthuri witũ Raila Amolo Odinga atanoka kũrũgama 2022 nĩ ũratwĩre arĩ African envoy wa infrastructure in the AU koguo akorwo nĩ experience ĩrĩa ĩrabatara Raila Amolo Odinga across the continent ni atongoretie ari na credentials icio ni mundu anatuika prime minister huko Kenya ni mundu anatuika minister ni mundu ukoretwo ari leader of opposition ni mundu ukoretwo akihota nginya ithurano guko ikaiwo ine ni muthuri tuwe ari na what it takes na warora global standing kama etoma ni muthuri wina global standing ati ona kienda ku announce ati ni arenda guthie kurugama gutuika chairman wa AU mundu no okire kumunyita guokore ni Obasanjo muthuri ungi nake uhetwo gitio Africa yothe as to whether thirikari itu riu ni guthie mwikire campaign muthuri uyu ena hinya ona Africa yothe ona ndiragibatara uteithio munene muno tondu guti handu atoi Africa yothe ni mundu ina credentials njega he is a diplomat across Africa koguo twina mwihoko nake na twina imani ati ni aguthie na ni akuhota twakinya 2027 ri nitukarora gaka kamugui gotigo toro gacokagerio haria gokira nitugucoka county no riu uhorigie guthi kwa Raila Odinga EU kuri ndo mumena feeling ati maybe riu arenda kwamba tondu no ndagikwere no active politics arenda guthi ro uguo riu opposition igukorwo ihana atia kaiturani na opposition no kuiga Ruto on check no jugi atiriri bururi uyu tariu haria tukinyete tha icio guo ri you don't need to keep Ruto on check anymore. Agikono to actually devolution as it is at MCO ni akuruta wira gwakira kwagereiro ri we don't need to check so much laira guthi na nja ri ni a very big loss to the country no jugi oguo but again a very big gain to the country. The bargain of Kenya in the global geopolitics ya mafururi mothe chuko cigecenjia muno na nikio rona tari kuma muthenya wa ira I know Obasanjo agiukari Obasanjo strategically araturehera the entire West Africa na no mwakari tunyite SADC uikoroka thi agikorwo Magufuli muyo muthiri I think Raila agikorwo ni mundu uria wina gikeno kiingi muno tondu he was a personal buddy to Magufuli umuthi twina bururi wa Tanzania ri no tukungangana because I think SADC ni tongoragio muno na ni Tanzania na mafururi macio maikurukite mwena wa kianda and you find even South Africa ni mathikagiriria muno the geopolitics of Tanzania dora tha ici ni guikurukira ikuruka na ikurukite muno I think a week ago irari 161 by last night I think I'm thinking ikurukite almost 140 something koguo it is affecting the geopolitics ya East Africa and when the geopolitics ya East Africa cia disturb oguo niki no uraro hara iguru Kenya ni yoka riu ni arehe Raila Odinga ati Raila ni gukorwo haria guo mbere tuhota guthita giti kia Amina Mohamed ni urikana giti twekire so much lobbying within no twakorwo twina siasa nyingi no juge Raila's experience is very deserving continent ngima ya Africa tondu ni mundu haria tweheragia siasa cia Kenya Raila ndigwiciria hena mundu ugakinya kariba yake he's in the caliber of akina Nelson Mandela mundu ungithie haraihu muno devoid of regional politics cia kuga mujaru ha mugikuyu ha hogu he can actually unite the entire na bara ici tukoretwo nacio nyingi within some African countries he can tame them. Okay. Thank you. Na reke tukire tucokererie na kumuroria mutirenda Raila guku president muna mwendeja wa bũrũri. Okay. Na mugweto wa gweto ni mwesa hati Ruto ndarabatara gutinda kirorwo muno. Ndiwe uria ukuga tugicoka. Reke tumbe tukiria nigetha tugicokererie tuke na mbeca 300 tukira 137171 warekede mwake 29 nigetha utuke muhotani ni 137171 Adamu aneke 29 wa ukorwo kihotanira 300 kana 100 kana bonus ya 10,000 twambe tuikirie na nigetha tukorwo tugigicokereria na ndereti
na muhotani witũ thĩinĩ wa Kĩrĩkanĩro.